Wongerereku wa mĩtĩ bũrũri-inĩ rĩu ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 7.2%, rĩrĩ bũrũri ũrongoreirie gĩcunjĩ gĩa 10% gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ twerekeire wa 2022. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria itambũrĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrora mĩtitũ, aikari makĩrĩkana makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera mĩtĩ, kũrĩa o marũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 38% kĩa mĩtĩ kaũntĩ-inĩ ĩyo. Mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ kuo versus the land mass in Nyeri County tũrĩ at 38.04%. Ũguo nĩguo tũrĩ, twĩna mĩtĩ ya kĩndũire, tũrĩ na mĩtĩ ya plantations, twĩna mĩtĩ ĩkoragwo nginya farmlands and we are doing very nice. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyitanĩra na Akenya gũtigĩrĩra kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra, na rĩu marathiũrũrũka mathukuru-inĩ na kũmahunjĩria bata wa ũhandi wa mĩtĩ, mũbango ũrĩa wambĩrĩirie kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Kũrĩa marĩ mahande mĩtĩ, na mahande mĩtĩ ĩrĩa ĩna umithio kũringana na harĩa maikaraga. Okorwo nĩ mũtĩ wa macungwa, no mũtĩ ũhande, okorwo nĩ wa avocado ũhande. Na tweka ũguo nĩ tũgũkinyia gĩkĩro gĩa 10% harĩ ũhoro wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Makĩria ma ĩka 34,000 iria ciarĩ mĩtitũ no ikĩgwatĩrwo nĩ andũ nĩ irĩkĩtie gũcokio kũrĩ rũhonge rũrũ na ikahandwo mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau na Samburu. Kenya nĩ ndĩramacokeria ngatho nĩ gũkorwo metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa maramenya me mĩtitũ kĩmahĩtia makauma makehera, tũgatuĩka a gũthingata mĩtitũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩbatara namo. Ũhoro wa maĩ maumaga mĩtitũ, ũguo tũngĩtungata nĩ tũkuona maĩ maitũ. Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a marahinyĩrĩria mũingĩ ona atongoria angĩ kwaga kũnoga nĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ũguni harĩ o. Mkulima anaweza kupanda miti katika hiyo shamba na inasaidia isikuwe tu ya iwe kuni, lakini iwe pia mbao. Ũkĩgũrwo mĩtĩ o mwaka o mwaka o mwaka nĩ kũrĩ consideragwo andũ arĩa othe marĩnjĩstĩte na poto ĩyo na magakorwo magĩcommunicaterwo okorwo mũndũ ena mĩtĩ agatwara. Na arĩ ta njĩra ya kũhe Akenya mayũ ma gũthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ, rũhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra cia kũhe arĩa marĩ na natharĩ cia mĩtĩ marũa, angĩ nao makĩgunĩka na tabarĩra cia ũrĩmi wa thamaki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.